Eulogy hana hata program hajapata. Thank you sir. Anapofanya hivyo, wale wote ambao mna tribute tunataka kuzifanya moja kwa moja bila kuchukua muda, ili tuweze kuelekea mbele kwa mambo yanayosalia katika ratiba hii. Over to you Bwana Timothy. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Timothy wa Werũ, ndĩ wa kanitha wa PPJ kũrĩa Rironi, na tũkoretwo na Mr. Muturi, ndĩ chairman wake, na nĩkĩo ngũthoma kũmũthomera rũgano. Okay, reke twambĩrĩrie. Rũgano rwa mũtigairĩ Francis Muturi Kĩrubi gũciarwo. Mũtigairĩ Francis Muturi Kĩrubi aciarirwo mweri 25 mweri wa kerĩ 1982 itũũra-inĩ rĩa Maathai, arĩ mwana wa kerĩ wa mũtigairĩ James Kĩrubi na Jacinta Waithera Kĩrubi. Maciaranĩirwo na Samuel Kahure, Mary Wanjikũ, mũtigairĩ Peter Mwangi Kĩrubi, Esther Wambui, Joseph Ngigĩ, Alice Wangui, Annie Nduta, mũtigairĩ George Ngũgĩ na Nancy Wanjirũ na Simon Gathiaka. Mũtigairĩ Francis Muturi gĩthomo. Mũtigairĩ Francis Muturi Kĩrubi ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Enosu Burai Naroko. Athomeire cukuru-inĩ ũcio nginya kĩrathi gĩa kana. Thutha ũcio agĩthiĩ cukuru-inĩ wa Eburu Primary School nginya akĩrĩkia kĩrathi gĩa kanana. Kanitha, mũtigairĩ Francis Muturi Kĩrubi atwarirwo kanitha-inĩ wa PCA na akĩbatithĩrio o kuo. Thutha ũcio Francis Muturi ahonokire mwaka-inĩ wa 2003, agĩcoka akĩingĩra kanitha-inĩ wa Panacea mwaka-inĩ wa 2010 Kamĩrĩthũ branch. Ũtungata, nĩ atungatĩte kanitha ikundi, nĩ atungatĩte kanitha ikundi-inĩ mwanya mwanya ta andũ ethĩ motungata-inĩ mao, kĩgoco-inĩ, ũtaaro wa andũ ethĩ, crusades, kesha ona kũngĩ kũingĩ ta mohiki-inĩ. Mũtigairĩ Francis ararĩ mwendia andũ, akaiguana na andũ othe. Ararĩ mũthuri wa kanitha Kamĩrĩthũ na wa kĩama gĩtongoragia kanitha wothe NGC. Aratungatĩire mwathani erutĩire nginya kũhurũka gwake. Wĩra, mũtigairĩ Francis Muturi Kĩrũbĩ ambĩrĩirie wĩra wa kwandĩkwo kwa mahũa Naivasha. Thutha ũcio nĩ athamĩire itũũra-inĩ rĩa Limuru kũrĩa ararutaga mawĩra ma biacara ta kwendia nyama na nduka. Kũhikania, mũtigairĩ Francis Muturi Kĩrubi nĩ mendanire na mwendwa wake Felista Njeri Muturi mwaka-inĩ wa 2008 na magĩka ũhiki wao mweri 27 December 2008. Thutha ũcio nĩ marathimirwo na ciana ithatũ, nĩo Edwa Nĩirĩ, Fidelis Waithera Muturi, Kathe Wanjirũ Muturi na Vitalik James Kĩrubi Muturi. Kũhurũka kũrĩ mweri 30 March 2025 nĩ macemanirie na mũtino wa barabara na agĩteng'erio thibitarĩ wa Naivasha Level 4 Hospital na akĩhurũka. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 43, 43 years. Nĩ atiga mũtumia wake Felista Njeri Muturi. Nĩ Ngai waheanire na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. All right, thank you, thank you, thank you so so very much. Mnaweza kuona ya kwamba tuna eulogy zaidi ya hiyo ambayo imesomwa, na nataka nimwalike ndugu yangu kutoka kwa kanisa la PEFA asome eulogy ya Peter Mwangi Kĩrũbĩ. Asante sana. Mwathani akumio gũthoma rũgano rwa Mũtigaire Deacon David ajitayarishe kusoma hiyo ingine. Rũgano rwa mũtigaire Peter Mwangi Kĩrũbĩ. Gũciarwo. Mũtigaire Peter Kĩrũbĩ Mwangi Kĩrũbĩ aciarirwo mweri 25 mweri wa 3 mwaka wa 1985 itũũra-inĩ rĩa Ene Saburai, Narok. Arĩ mwana wa kana wa mũtigaire James Kĩrũbĩ na Jacinta Waithera Kĩrũbĩ. Maciaranĩirwo na Samueli Kahure, mũtigaire Francis Muturi, Mary Wanjikũ, Esther Wambui, Joseph Ngige, Alice Wangui, Annie Nduta, mũtigaire George Ngugi, Nancy Wanjirũ na Simon Gathiaka. Gĩthomo. Mũtigaire Peter Mwangi Kĩrũbĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Ene Suburai, Narok. Nĩ athomire cukuru-inĩ ũcio nginya kĩrathi gĩa kerĩ. Thutha ũcio agĩthiĩ cukuru wa Eburu Primary School kũrĩa athire na mbere na gĩthomo gĩake. Kanitha. Mũtigaire Peter Mwangi Kĩrũbĩ atwarirwo kanitha-inĩ wa PCEA na akĩbatithio o kuo. Thutha ũcio mũrũ wa ithe witũ Elder Peter Mwangi nĩaingĩrire kanitha wa Pefa Kerwa Church mwaka-inĩ wa 2018 na akĩamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri Reverend Philip Nyanjui. Nĩ arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha-inĩ Kerwa kwa kahinda ka mĩaka 3 na agĩkorwo e wa ũteithio mũnene. Thutha ũcio nĩ athurirwo ta mũtongoria wa ũkũria wa maũndũ ma kanitha, Church Development, kũrĩa arehire maendeleo maingĩ ta kũingĩria maĩ na mangĩ maingĩ. Thutha ũcio mwaka-inĩ wa 2022 nĩ atũmirwo kanitha-inĩ wa Pefa Thamanda, na mwaka-inĩ oro ũcio mweri wa Novemba akĩamũrwo e mũthuri wa kanitha elder nĩ Reverend Philip Nyanjui, kũrĩa akoretwo ekĩrĩte kĩo mũno wĩra-inĩ ũcio wa mwathani, kuona kanitha nĩ warũgama na kũrĩha rent na maũndũ mangĩ maingĩ. Thutha ũcio ta ciumia 2 nĩ arakoretwo acokete Kerwa Pefa kũrĩa arahoire aheo kamweke atungate kuo. Icio nĩcio ciugo cia mũico cia Peter kĩgongona-inĩ. Wĩra. Mũtigaire Peter Mwangi Kĩrũbĩ ararĩ mũhũri wa biacara mwanya mwanya ta kwendia nyama nginya kũhurũka gwake. Kũhikania. Mũtigaire Peter Mwangi Kĩrũbĩ nĩ mendanire na mwendwa wake nĩwe Lilian Njeri na makĩrathimwo na ciana 3 nĩo Abigail Waithera, Hortensia Wambui na Godwill Kĩrũbĩ. Kũhurũka. Kũrĩ mweri 30 mweri wa 3 mwaka wa 2025 nĩ acemanirie na mũtino wa bara agĩteng'erio thibitarĩ wa Naivasha Level 4 Hospital no akĩhurũka. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 40. Nĩ atiga mũtumia wake na ciana ciake 3. Elder Peter Mwangi Kĩrũbĩ, hurũka ũhoro. Ithuĩ kanitha wa Pefa na famĩlĩ yaku nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda mũno. Haya, tumpigie makofi, amesoma vizuri. And then we have the eulogy for George Ngugi Kĩrũbĩ. Deacon David ambaye alikuwa chairman wake anatusomea hiyo. Rũgano rwa mũtigaire George Ngugi Kĩrũbĩ. Mũtigaire George Ngugi Kĩrũbĩ aciarirwo mweri 26 wa Januari mwaka-inĩ wa 2000 itũũra-inĩ rĩa Eburu. Arĩ mwana wa mũtigaire James Kĩrũbĩ na Jacinta Waithera Kĩrũbĩ. Maciaranĩirwo na Samuel Kahure, mũtigaire Francis Muturi, Mary Wanjikũ, mũtigaire Peter Mwangi, Esther Wambui, Joseph Ngugi, Alice Wangui, Ann Nduta, Nancy Wanjirũ na Simon Gathiaka. Gĩthomo. Mũtigaire George Ngugi Kĩrũbĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Cedar Primary School nginya kĩrathi gĩa 8. Thutha ũcio agĩtwarwo cukuru-inĩ wa Magereza Academy Secondary School na akĩhĩtũka wega. Nĩacokire agĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake University ya Mount Kenya nginya akĩgraduate mwaka-inĩ wa 2020. Kanitha. Mũtigaire George Ngugi Kĩrũbĩ atwarirwo kanitha-inĩ wa Full Gospel nĩ aciari ake na agĩbatithĩrio o kuo. Nĩ ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio nginya kũhurũka gwake. Wĩra. Mũtigairĩ George Ngugi Kĩrũbĩ mararutithanagia wĩra na mũrũ wa nyina nĩwe mũtigairĩ Francis Muturi. Kũhurũka kũrĩ mweri 33 mwaka wa 2025 nĩacemanirie na mũtino wa bara agĩteng'erio thibitarĩ wa Naivasha Level 4 Hospital no akĩhurũka. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25. Nĩatiga mwana wa kairĩtu Selina Waithera. Nĩ Ngai waheanire na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Sasa nimepata shida kwa sababu wale wanaosoma na hawa wasichana hawawezi kusoma Kikuyu. I want to request the director from the Rock Preparatory, Mr. Karongo, to come and do one of this, and then from there you tell me who does the other one. Let's put our hands together and invite the director. Yeah. Then from here we need someone from the Uthiru Girls Secondary School to do one of the remaining two. Rũgano rwa Fidelis Waithera Muturi. Fidelis Waithera Muturi aciarirwo nĩ aciari ake nĩo mũtigairĩ Francis Muturi na Felista Jerry Muturi. Aciarirwo na Kathĩ Wanjirũ na Vitalik Kĩrũbĩ. Aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Limuru mweri 10 Januari mwaka wa 2010. Gĩthomo. Fidelis Waithera nĩambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Rock Preparatory School mwaka-inĩ wa 2013 kuma kĩrathi kĩa mbere nginyagia gĩa kanana. Thutha ũcio nĩatwarirwo cukuru-inĩ wa Uthiru Girls High School kũrĩa arahurũkire arĩ form 2. Kanitha. Fidelis nĩatwarirwo kanitha-inĩ wa PPJ Kamĩrĩthũ nĩ aciari ake na akĩiyũkio. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio nginya kũhurũka gwake. Kũhurũka. Fidelis nĩacemanirie na mũtino wa barabara kũrĩ mweri 33 mwaka wa 2025 na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha Level 4. Thutha ũcio agĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Level 5 kũrĩa ahurũkire mweri 31 wa gatatũ mwaka wa 2025. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 15. Hurũka ũhoro Fidelis Waithera Muturi. Let's allow the director to do the other one. We have two from the Rock Preparatory. Kindly do the other one, and then we are left with this one from Uthiru Girls. Na nĩngũteithio nĩ mwarimũ ũka. Rũgano rwa Kathĩ Wanjirũ Muturi. Kathĩ Wanjirũ aciarirwo nĩ aciari ake nĩo mũtigairĩ Francis Muturi na Felista Jerry Muturi. Aciarirwo mweri 29 mweri wena mwaka wa 2013. Ararĩ mwana wa kerĩ na aciaranĩirwo na Fidelis Waithera na Vitalik Kĩrũbĩ. Gĩthomo. Kathĩ Wanjirũ nĩambĩrĩirie gĩthomo gĩake kũrĩ mwaka-inĩ wa 2015 cukuru-inĩ wa Rock Preparatory School kwambĩrĩria kĩrathi kĩa mbere nginya kĩrathi kĩa mũgwanja. Kanitha. Kathĩ Wanjirũ nĩ atwarirwo kanitha-inĩ wa PPJ Kamĩrĩthũ nĩ aciari ake na akĩiyũkio. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio. Kũhurũka. Kathĩ Wanjirũ nĩ acemanirie na mũtino wa barabara kũrĩ mweri 33 mwaka ũyũ wa 2025 na agĩteng'erio thibitarĩ wa Naivasha level 4. Thutha ũcio agĩthamĩrio thibitarĩ wa Nakuru level 5 kũrĩa ahurũkire mweri 31 mweri wa 3 mwaka ũyũ wa 2025. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 12. Arohurũka ũhoro. Thank you so much. We are doing the last one from Odero Girls. Did we get someone to do that for us? Kama hatuna, nina mwalimu Francisca yuko hapa, wacha tumkubalie atusomee hiyo naye. Nĩngũthoma rũgano rwa Victaric James Kĩrũbĩ Mũturi. Victaric Kĩrũbĩ aciarirwo nĩ aciari ake nĩo mũtigairĩ Francis Mũturi na Felista Njeri Mũturi. Aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Limuru mweri 4 wa 10 mwaka wa 2017. Aciaranĩirwo na Kathi Wanjiru na Fidelis Waithera. Gĩthomo. Victaric Kĩrũbĩ nĩambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Rock Preparatory School mwaka-inĩ wa 2020 kuma kĩrathi kĩa mbere nginya kĩrathi kĩa grade 2. Kanitha. Victaric nĩatwarirwo kanitha-inĩ wa PPJ Kamĩrĩthũ nĩ aciari ake na akĩiyũkio. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio nginya kũhurũka gwake. Kũhurũka. Victaric nĩacemanirie na mũtino wa barabara kũrĩ mweri 33 o mwaka-inĩ ũyũ na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4 no akĩhurũka. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 8. Arahurũka ũguo Victaric James Kĩrũbĩ. Appreciate mwalimu. Thank you so much. I am requested to allow a special presentation by the PPJ Men Fellowship. Kindly come to the front now. Wale wazee ambao wako sawa, wanaonekana wako sawa. PPJ Men Fellowship. Please come and do the presentation. Tuwape makofi wanapofika hapa. Asante. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jeffrey Mbũgũ wa Kahĩo na ngoragwo PPJ ya Kĩno. Tũrakorwo na Mũturi thĩinĩ wa kanitha wa PPJ na Kamĩrĩthũ na niĩ ndĩ Kĩno na tũragĩkĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa gĩkĩ ũrakĩona haha gĩtagwo Fathers Men's PPJ Men's Fellowship. Na nĩngũthoma tribute ĩrĩa yandĩkĩtwo. Yandĩkĩtwo na gĩthũngũ, ũguo ngũmĩthoma ũguo ĩrĩ na nĩngũthoma. A tribute to a brother Muturi, a servant, a leader, a man after God's heart. Beloved in Christ, today we gather not just to mourn, but to celebrate a life well lived, a life full of service, laughter, commitment, and unshakable faith. Our brother Muturi was no ordinary man. He was a divinely charged vessel, always on the move for the kingdom. He was the kind of person who didn't need to be pushed. He pushed himself, and sometimes pushed the rest of us too. If there was a church event, Muturi was there. If there was a need, he had already started meeting it before he could say, "Let us pray." His zeal for God's work was unmatched. As a faithful member of the praise and worship team, his voice didn't just sing, it ministered. And as an interpreter, he had a gift of bringing the word alive. Sometimes would wonder if he had advanced notes from heaven, because the passion he interpreted with could wake even the deepest sleeper in church. Muturi wasn't just active in front. He served behind the scenes as a pillar in Panacea Men's Fellowship, offering guidance, energy, and wisdom. He was a kind of man who would turn a dull meeting into a productive, spirit-filled session, with a few laughs thrown in for good measure. And oh, what a family man he was. His love for his family was evident in every decision he made. He was a leader in church, yes, but his first congregation was at home. A loving husband, a present father, a solid example. To the youth of the church, Muturi wasn't just one of the leaders. He was a mentor, a big brother, and a living servant. How do I forget to mention that he was their patron? He didn't just tell young people to serve, he showed them how. He believed in them, invested in them, and worked with them. And if you ever tried slacking, he would give you that look that said, "My friend, this is God's work, not a rehearsal." He was also joyful, outgoing, and full of life. He had that rare gift of making even everyone feel welcome, whether you are a bishop or a first-time visitor. Muturi could turn a greeting into a conversation and a conversation into a connection. Though we lost him suddenly to an accident, we take comfort knowing that he ran his race with faith, with fire, and with love. And let's be honest, heaven just gained a new praise and worship leader, a first-class interpreter, and possibly the head of men's fellowship up there too. Muturi, rest well, soldier of Christ, you have fought the good fight. And while we will miss you deeply, we thank God that we got to walk this journey with you, even if for a while. Your legacy is loud, your impact is lasting. Rest in peace, General. I appreciate the PPJ Men Fellowship.